Muro ni akinya kwira gwatiriri muthuri wetagwo Joe Kirimi anjira atiriri muru ndamenya agitonga ni kwirweragwo yes because it is human tendency to want more and more and more ogwo mwiri o twina gwa gufutha nduiganagi mundu athi ndaiganagira yes no ni wona oria andu maragukuo no oria marakuhandu ukauga ikathatongire ndatongire gwitara na muthenya umwe ugoka ndungiri ikatageire indo oi riu Joe Kirimi anjirie mundu ndamenya ni atongie ni kwirweragwo na werwo niguo uikaraga thi ukauga wait a minute yes kauga ngari ndiva ithathat na no ndirende ngi no ndirende no 300 series ino ya Land Cruiser na migunda ni ndawa akinyia eka magana ya ngari ndageire indo na ndina broti inya ukauga yes na mundu eka lifestyle audit iyo ri hetu mundu tuona tumetugo tukwira atiri ni urabatira yes taro thimu yo wina ogwo kori mobile yes it goes with your trend oyo wa batie no guo ne seja icenjagia toro me mafia re kwe bia na mafia ngurani ya bia na mafia niki witonga cia magigi oyo cia magigi na ciake kwe ng'u na magigi cia magigi reu we washa riu acio ni andu mena mwaraho wa stage no those ones now are actually maintaining mena mwaraho wa chekeri they actually have a reservoir mena dam ya bia national wira wao their money now works for them they don't work for the money yes na nigetha ru mundu akaugya ati ni we ru ndirorotari ungineo thimu ya mundu ucio ri brenda ya screen saver ndonaga ikirite we kuna watu unagusa no ni ukweli ni nyamuno taru ukore ati gathi wagacagu ati niwe wikirite hau ni wikira DCP not ni nyoko ati niwe wikirite yes undu ungi naguo ori urathi ucokanirie indo noguo onyihagia nyimbo ngarari-ini You don't have a folder that has music in your phone because because you can stream. MP4 God. No radio togete no go muka murigo wa charger todo tida ogetho ko thimu you have other things to pass time with ndo tida we kanite na charger we nuri wona Joe Kirimi akuwete charger na guoko teka uma nayo ngari nuri wona mushino akimire I have never you might know because they plan I have 100% charge giuma ti athogia thimu na thimu yake ri ni oi nginya behavior yayo so ni oi mwaki wa 100 ri umutwara mathaa maigana exactly na thimu o radio togete no guo nyihagia mbica ngarari they don't go photographing everything na mulika thuraku no you know you have to tauni dawa yako yona ina mbica ngocirore cio mugwanja ekoiragiria kiria no this is like 18,000 photos Google Drive yaku ri I have a friend of mine okoruda ndamuria atiri ndiki thimu yaku itari mbica akiuga ndikiria nake mahuraga mbica
Ndarabatara kuhura mbica na thimu yake. Ukiruta wira wa andu othe. Natona ke ne dangeno ya magigire. Nimwe ni mako medurika. Akijia kuri ongeretha maundu maingi ni kwa M-Pesa. Na isi hitu yuraga gone gukua miligo ya mbica. No, these people don't have musical albums in their phone. And the photos of and videos of literally everything. And a lot of WhatsApp groups. They don't. Mukwira atiri. Acho kwenda gakonje kiraku. He group twabitia ya WhatsApp wi. Ngoragia kana ngwandi. Acha gwika atiriri. Hena ka daily challenge karathi na mbere o muthenya. Nisi muririkanagia mundu ogwakia. Ni grupu cia number 6 ya kunja nesirali tuhira. Ekengo ikiria ngiri 10 munyandike hau. Challenge ni athiko cigene. Turogire tugwika challenge ginya tukinyia target. All right. Sawa kira ke let me send 20,000 eh. Ndio koma nyoda go challenge na nacio hau. Oyo radio tongete. No o koraga indo imwe cia thimu ndurahuthira ta earpods. Yes. Ni nyamuno. Okore mundu takindiki ekirite aruta mahinda ko. Na rĩu ngĩenda kũmenya nĩ waikara wega piũ rĩu ciringi nĩ ya gwĩtĩkĩra na ya kuugĩra mbu thimũ yaku ndĩkĩragwo cover. In your risk assessment list, one of them ti thimu kogwa. Thimu ciaitanga itikona mĩhuko ĩno kwatene yakwa ĩna nginya kanyamũ ga gũtira. Kanyamũ ga gũtira atĩ wĩrorere video matire. Itirĩ indo cia aftermarket. Ona itiĩkĩragwo screen guard might you. Yes. Ndio probably ni akile na insurance cover. It's insured. Yes. Na matitinda ka thimu-inĩ. Oyo rathire uboetwo nĩ thimũ noguo ragia indo. Rĩu niĩ nĩ ndirangĩte nao. Ona nĩ ũrigagwo atĩrĩrĩ ka mũndũ atarĩ na andũ a kwaria cikurumanagio. Rĩu wagĩkorwo thimũ igarorete igũrũ rĩ tukona ka Safaris makurumanagio so you can see the camera. Oga ithuĩ andũ a thimũ ciĩna kaba tũrĩonaga thabarĩ bado. Nginya gwĩkĩra gapini gaka kana haha thutha. Kwanja kau rĩu. Bilioni aragĩcenjia raini yake atĩa? Athiĩ internet ya Telecom. Ũguo no ũkue gabini gaka no ndariri. Gaka ũrĩ ona ng'ongo inya. Nĩkũringa mĩrĩmo ĩngĩ ĩrĩ. Rĩu gwĩkĩra kĩbandĩ haha thutha wa thimũ. na mũtĩ wa kura. Ũkĩaria na thimũ ũmũrĩkĩte andũ na ABC. Ũkĩaria na thimũ guo wĩna watermark. Aca. These people are very simple people. Very simple. Ũndũ ũngĩ ndũgakora gĩtang'a arĩa metagwo maigi akĩrĩ na thimũ ekĩte ũũ amĩtegete na rũhĩ rĩrĩ
kengwite ndi handu no thimu ni ukwira wega ukinyita yes itakwambia tu itakwambia sana ogu matikuwega pini kau ga kuruta sim card ni maruta sim card ni matware ku atiriri riu andru wa IMG ukimwira ruta sim card yake atia matu kuruta maruta naki maruta nigetha ki they have a phone for every sim card and they don't see themselves in a situation okamahoya thimu wikire raini ona matiri in their line matiri mundu tosi munene ndeithia na thimu yaku njikire raini are you going basak gwenda njikire karaini hurire mama okoro musabweni Nicodemus kamukire na guku I think this young man has a problem that is why they go to the golf course agatiga thimu 3 hours ithuĩ thimu ũhutagia mũhuko wameoga panic yes no kamba gucoka haria uma ukamba gucokia mesi nono re mundu acoka thutha ugietha cabi you retrace ya doko kai ndatiga kioro they don't have those panic attacks matire maundu mau mapanikithagio ni stock exchange $10 ya gwatia na kuhingwo wa Strait of Hormuz this is scary marahingura ni the Strait of Hormuz wera makio ni kuga data umuthi yesu ru kuga no bia maraturia ya tarake igura kindu I go ni wewe ikirete profile picture you are here to come to terms with yourself yeah nitugetha ngeindo actually at ringtone yaku ni ndakuhe address na tirwembo ruru but we all the people othimu ogwe okiena ringtone yayo factory that is enough yes ndũkaigua thimũ mairore witũ hello why would you put music on your phone uko tidio kigia andu guku for a minute na ngurigetuka kundu guku kuraingira matatu thiko ici igumire wetigetie ndagika ithano kanga tu kiangalia simu kanga ukiangalia simu utajijua